Nĩ mathaa ma mĩaraho na gũkũ itũũra-inĩ rĩa Manyani kaunti-inĩ ya Naikuru, mĩhang'o ya o mũthenya ĩroneka gũthiĩ na mbere o ta mũtugo. Thikũ mũgwanja hĩtũku rĩrĩa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ macerete itũũra-inĩ rĩrĩ mokĩte kũgĩra mũrwaru wa coronavirus ũmwe gatagatĩ ka aikari 11 mburoti-inĩ ĩno na gwatha acio angĩ maikare keheri kwa ihinda rĩa thikũ 14. Na public health ndio walikuja na waliweza kumchukua na pia walinyunyiza dawa na kuzidisha sana, yule wanaishi naye bwana yake hawakuweza kwenda naye. So tukashindwa sasa, wamechukua mtu mmoja kwa nyumba, wamewacha mmoja. Wamama tunaumia, wazee wanaumia, watoto tunaumia, watoto wetu wanaumia. Hatupati msaada wowote, hatupati yule mtu ambaye anatuelekeza wenzetu, jambo hili liko hivi na hivi. Kuma hĩndĩ ĩyo mburoti ĩno ĩkoretwo ĩkĩonanĩrĩrio aikari nao magĩtwo marĩtwa, no ũndũ ũrĩa ũramekĩra kĩeha nĩ kuona atĩ marũgamirie mawĩra mao nĩguo matĩye watho wa kwĩiga keheri, no gũtirĩ mũndũ wanacoka na thutha kũrora ũrĩa maikaire. Watu wa ploti ama wenye wamezoea hata kupita utu tunjia wanapita kwa mbali. Mtu akipita kutoka kwa ile barabara anaangazia macho kwa hii ploti. Kila mtu unaona behavior za kawaida zimebadilika kwa eneo hili. Kama ni mtu wa kutuma duka hata tuwezi pata. Hatuendi, hatupiti hii barabara. Tunapopita hivi unasikia watu wa corona, rudini ndani. Watu wa corona mnatafuta nini? Sasa hatujui hiyo ndio utaratibu ambaye serikali imewekea watu ama imetuwekea. Aikari aya nĩ morotete rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Naikuru makiuga ithimi ciao cibatiĩ gũkorwo cirĩ moko-inĩ ma thirikari nĩguo angĩkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ matangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mi niko quarantine. Nilipiga ripoti kazini. Mkubwa wangu hajui starehe zenye nilienda ama shughuli zenye nilienda. Je, nitaenda mikono mitupu nimwambie tena nimerudi nimetoka quarantine? Sina barua yoyote. Sioni mwenye anawajibika kunipa hiyo barua hapa. Sijaona hata chifu ambaye nina, kwa mawazo yangu nafikiria ndio angekuwa mtu wa kwanza kuja hata kutuelezea utaratibu wa hii maneno. Tushakubali kama iko watuelekeze. Tumekubali tu quarantine hizo 14 days, zikiisha watupime. Tukipatikana kuna mmoja wetu tena apatikane. Tumekubali kwa yote ambayo itatokea. Maya mokite o rĩrĩ bũrũri wandĩkithĩtie namba nene mũno ya arwaru a coronavirus ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. Ũmũthĩ andũ 389 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ na kũhingithia ithabu rĩa hamwe rĩa andũ 7577 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gatagatĩ ka arwaru a ũmũthĩ 266 nĩ athuri na atumia 123. Mũrwaru ũrĩa mũnini mũno arĩ wa mwaka ũmwe nake ũrĩa mũkũrũ mũno arĩ wa mĩaka 93. Gatagatĩ ga kaunti ithathatũ iria itongoretie nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi na arwaru 248, Kajiado 36, Kiambu 27, Mombatha 23, Busia 17 na Machakos 10. Ona kũhana oro ũguo andũ 88 nĩ marekereirio gũcoka mũciĩ thutha wa kũrigitwo na gũkinyithia andũ 2236 arĩa marekereirio thutha wa kũhona. Rĩrĩ nayo namba ya andũ arĩa makuĩte yongererekete na andũ 5 na gũkinyithia andũ 159 arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.